Arwaru aya macemanagia mahinda kwa mahinda mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kũmanĩrĩria na kwĩiturura moritũ marĩa mageragira. Matarĩirie kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ thĩna mũnene na matikoretwo na ũhoti wa kũrĩhĩra mũbango wa SHA kuona gwendekithĩtie marĩhi makinyanagĩrio mwaka ũmwe mbere o ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa ndawa iria mahũthagĩra. Nĩ ĩrakinya handũ ĩgatũma andũ maremwo nginya nĩ gwĩka ũndũ ona andũ aingĩ nĩ gũkua marakua tondũ mũndũ nĩ arigwo nginya gũthiĩ thibitarĩ tondũ SHA ndĩmũthondeka. Mũndũ ũcio mbeca iria aretio kansa ĩ goro mũno. Kansa gũthiĩ gũthondekwo ũtarĩ na ngiri kuma igana rĩmwe gũthiĩ na igũrũ ndũngĩthondekeka. Thĩna wa mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro, arwaru aya magĩtarĩria thabarĩ ya mũrimũ wa kansa ti hũthũ na nĩ ĩcũngagĩrĩria arwaru gũte mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na angĩ magakorwo na mecũrania ma kwaga gũtoria ndwari ĩno. Ndawa iria ekũnyua nĩ ndawa rĩmwe cikũmũtũma mwĩrĩ wake ũcenjie, ũgakorwo ũgĩikara ta mwĩrĩ ta mũndũ mũrakaru, ta mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩu ũngĩrĩra kũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro, mũrwaru ũcio nake nĩ egũkorwo agĩkinyũkia wega na agĩthiĩ na mbere na kũhona. Okorwo nĩ mũthenya ta ũrĩa macemania rĩ, nĩ mareherwo professional. Okorwo nĩ mũndũ wa kũmarĩria ũhoro wa mental health, okorwo nĩ mũndũ wa kũmarĩria ũhoro ta ũcio tũrauga wa project. Nĩ kumana na ũũ morĩtie thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũmarũmbũiya na mũno makĩria yeherie mĩhĩnga ĩrĩa ĩrarigĩrĩria mamũkĩre motungata makĩhũthĩra mũbango wa SHA. Na arĩkorwo empowerment icio na gĩkundi ta gĩkĩ no kĩ empower andũ aya mahote kwĩĩkĩra kaũndũ kao makendagia kanyamũ ciana iria ciatigwo rĩrĩa mũndũ ũyũ arathondekwo ikahotaga kwĩnyitĩrĩra kawĩra-inĩ kau kararutagwo nĩ mamu wao. Oho morĩtie andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra na kũmahũra njeki amu kaingĩ nĩ maremagĩrĩrwo nĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya oro mũthenya kumana na thĩna wa mwĩrĩ. Tũreherwo macini icio hakuhĩ no tũkene tondũ rĩngĩ mũndũ agũthiĩ Nairobi, rĩngĩ ndũrĩ tigiti na ndũthiĩ wiki. Ũguo noguo ndingĩhoya thirikari ĩtuĩke ya gũtũteithĩrĩria na tuone ndawa icio rĩngĩ tondũ nĩ twakaga. Ta rĩu nderĩtwo ngĩthiĩ ĩyo mbica ngũrũngũrĩte ndawa ya ngiri igĩrĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩitũrũrĩte hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.